Tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciao. Haya, wakiri kwendaga kũũria kĩũria gĩkĩ go step aside rĩ. Tondũ andũ maroiga no mũhaka tũtirenda go step aside, tũrenda resign. He maũndũ matangĩhota gwĩkĩka megiĩ ũthuthuria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kũratuĩka atĩ nĩ go step aside, kana go step aside nĩ kuga atĩa? Ithuĩ tũkuga ndũrĩ wabici-inĩ kwa ihinda rĩu. Keja bejiga te bona gatonya na thengi muno ni ndwa ku kanya gaka ringi gucokia kiuria kiu. Gutiri kindu watho-ini gitagwo stepping aside. Okay. And especially haria stepping aside ino iraumana na hari mundu uria urathitangwo. Ati nenie nenie ndireyugira ati nenie go step aside. Watho-ini gutiri kindu gitagwo stepping aside. No atwirire kana riri ne leave athie ndi mundu ne ugaga ne ngigwa ni hinyiriki yoka ya no mwanyu leave na no ngenda ku extend go kiringana na mwandiki waku. Okay. Gutiri kindu gitagwo stepping aside. Ona ungirora andu aria the man they stepped aside on hinga mwe wa Kibakire. They were actually given a suspension. Okay. Okay. Uga suspend okumaira-ini kana ugatuika interdicted. That is where Leka heo to stepping aside ya kutuika rihanetwa colorful. Na nirona nginyo aratigera auga ni office ni yake ni athura mundu ugukumurugamirira, meaning araugire step aside ari ona kugo no aragi supervisor ya klathi na mbere. But let me say this, gitikia deputy IG ni gitikinene muno acio akoragwo thini wa katiba metagwo state officers. Okay. State officers on ati public niko kona tofauti ya public officers na state officers. State officers ni category ya andu aria makoro in the state bari andike iria cia iguru biu. Public officers ni age makoro haha thi uguo igetua gutaurania just as a layman. In language ya layman ya kwada sana. Gitikia state officer ni gitikia iguru muno such that oigerereku wa gite kiu gatonye wagirirwo ni gukorwo ati wanagwetwo handu hena kashifa ya muthemba wothe, especially haria hena gikuo na we niwe munene wa borithi. Andu agirirwo ni gukorwo ugieterera okugwetwo tu. You remember mutumia wetagwo wa deputy Nancy Baraza wa deputy yes, DCJ. Ocio ona process yake ni athire muno tondu resignire eri ona kuria mbere fia agikwo investigation. Wagirirwo ni gukorwo ukiuma. Let me give you an example. Hari president wa Hungary araumire last year, resignire last year, a whole president ucio ekite atiriri akohera director wa an institution ya ciana ya thirikari. Director ucio akizitwo ati ni ararekereria kuhotomia wa ciana thini wa institution iyo yake. Riu ri athitangwo guo ri president akimuohera kumuohera gwiki bururi ukinegena akiresign. Just that. As simple as that. Troga atiriri na ni gucoka haria mukundutete ha Murkomen. Kanu wewe in charge ya direct operations ya borithi kana tiwe onako katiba yuga tiwe ri in charge ya direct operations ya borithi. At the point gicigo giaku kiria unengeretwo kia wathani haria urugamirire ni hagia na kashifa ya muthemba ucio, you resign. Mundu ta IG wa borithi agirwo ni gukorwo athirete. It is called the taking of the responsibility. Na taking of the responsibility ikorwo eri kaundu real, kaundu ga gwiciriria tu uishuage tu press statements na kugaga uhoro ucio no tuika investigated. No. Okay. You come out. Riu haha ri koguo riria kuratuika andu ni maraumirite na haria kiuria kingi ukunjuritie ati andu maraumiraga kana already event yo ni rari overtaken by events ati ni step aside. Andu maraumiraga resign na Kenyans mena right ya kumira omothi na rucio noke demand a resign. Not an issue of stepping aside kana kaundu kau karatuika karadio gakahana tari kuehereria hanini ugo. Mena right yo muno na ni maheto right yo ni katiba article 37 ya katiba ni maheto right ya kumira. Koguo ndureciria uthuthuria gutiri ungikika tondu uyu akirio borithi-ini in essence ni guratwira. Toga tiriri. Yes. Uthuthuria wagirirwo first of all ni gwikika atari ho. Okay. Kana ari ho ni interfere kade interfere ri we ona ndagirwo kwa gicirio horo wa uthuthuria. To him uthuthuria wagirwo ko at the different issue altogether. The point is ni hari mwana woragwo no a complain we ta muthigari no complain ena right ya complain no a complain. And over and above that kwambiria kugia na evidence ira flow in ati ni waingirira
uthuthuria ucio na wao ndagirwo kuria agirwo na acoka akua just that alone. Okay. Chapter 6 ya katiba yagirwo ni guko ihana wagirwo ni gukorwo hana ona ndikuga mufia metakwatira mera mera as white as what wagirwo ni gukorwo mundu mwero shwa wagirwo ni gukorwo na kamenio na kanini ogu wagirwo ni gukorwo mundu oguo niguo bururi wathikaga uguo niguo bururi uthia na beto giti kiu gia kuikarire ta deputy general inspector general wa borithi ungika kaundu kanini uguo wage kuyeheria kana ku resign ri muthigari uri haria the fiu haria police station gwitu kuria Munyange ri arikaga maundu in the same spirit kona nene kuria iguru maragika maundu na gutiri mundu aramoria tareke njuri kiuria kingi nguritie mweshimi wa Ikonya ni kuria andu maroiga giki maundu meri either ni maundu maria marathie na mbere ni maundu ma gwikira andu guoya nigetha andu makire biu wageria kwaria ugaiciria ndahota gwikwo kiundu kiria gekirwo hihi nigetha maundu na magege kana kuria mbere andu magatika kwaria kana hihi ni kiundu gia kweheria andu ona nigetha matige kwaria maundu mabata ma bururi na ndaheana muhiano na ndeto ya budget yathomirwo na githina na gutiri mundu aragi horo wa budget ona nguria andu aingi tha icio guo budget ikuraya na ku magoti maria marekirirwo na otha Kajuga tiri. Wabere njabe joke thutha hanini njuge horo wa mundu gwitwo Rangat. Kiria gitumite ni ndi Ikonya ndicirie no nginya resign. Wabere kindu gitagwo stepping aside toguo akiria akwira. Go step aside hati mutiri mundu ra step aside ahituke. Ti muraini twarite. You step aside. Twari horo wa mundu kwite. You see what happens there tiri in criminal justice ugithi goti-ini prosecution yetwaraga cira wayo. Yatwara cira wayo ikarehe aira ao othe. Kana karuta wira winayo utari uraingira defense igoti ria baho the other evidence ni atiri we niwe wa complainite cio mundu cio ndotokorwo hinda ngiria nyita mundu cio igotokorwo ni thimu angiahurirwo oke na ige ndaroneka akoneka ngeigo no wekirwo uguo ni tondu ni deputy inspector general wa borithi weka uguo riu kuga ati step aside atigira deputy wake in fact ni go ndamenyire deputy Diga deputy wa deputy kuguo ni wega Rangat etekira ku resign tondu in the court of public career already ni tumuonete ndacira muiganu wa gutuma resign. That is number one. Joka kiuria giaku budget ni yathomirwo na budget yathomwo ina maundu maingi. One, it could be a diversional tactic ya kwikati which ejikorwo ikundu kunene muno tondu kuraga mundu na kwina mundu maingi muje divert attention daguo but reke gwire ndu ona budget ndikona uhoro munene. You see budget no thirikari kuga uria ingienda gwika kana maundu maria ingienda gwika bare ikoragwo haria finance bill because that is when you finance this budget. Tutarakeri horo ayo nayo tukwenda igatire ndikinyete ndikinyete ni gukinya riu hondu horu gari ukagira ha budget riu thaisi budget policy statement actually na bunge ndira discuss because the parliament must also discuss a budget so in the course of coming discuss ni guona ithu topic ake discussion hiyo but kendare thirikari no ndimerio ndumwe andu ni bafati gukorwo na nikio nguri andu ane irigurire he handu mandiko maiga atiriri in the book of Matthew Jesu akira andu atiriri ni mwina thina omwe ati mutiui guthoma mahinda atuga thina wanyu ni atiriri you do not understand the signs of time kuga do understand the signs of time ni atiriri ojikorwo ruto na thirikari yake mabangite gwika ta uria moyekaga go suppress andu matikarie because that is the intention ni kindu kiria matekite they have not been able to read time because these times are different tihingo ria yari ya moi andu aria mara deal nao anakira mara deal nao the more urama hihinya the more maragera resolve tari to study situation ya ira gunzi seimbira adora ma demonstrate kada kora marorire matinora marabire go face gunzi cio actually to a certain point gunzi nire imiritio in fact to at a certain point de maranyitire guni umwe na kamatwo wega na nginya nduthira cinu in fact thirikari ni weratuma mugomo ugicama andu majuka Nairobi ma demonstrate mathiururuke thiku igire matekwaririo ni mundu ya gatatu matinjiroka gasamba ka demonstration karo kiraruha egutengerania guku no andu matara understand time andu matara understand ati andu amokire go protest ni andu ona matire na oru na mundu makuite mai na ngasivu na andu if you allow them to do their thing mekurikia na mainuke but because government does not understand time uria hana ireciria atiriri uria moye suppressaga andu matuko maue niguo gwika but this time round the resolve will be more or uragire gwika atia o suppress andu the more you kill people the more andu aije mekumira
kutetera haki ciao na rights ciao. Haya irai turaragia horo wa Ojwang wanyita in an event ate mwanake uyu tutire turamenya kana ni akuite kada kuite aje kuwa ni tuongera mundu jwa gutumiria wanyita so no menye turorete mweri 25 hingura na kebara igatiri ni magathi gwika atia commemoration ya kiria mandiko baigati in the book of Proverbs 29 verse 2 ati hingura andu athingu marathana bururi andu ni gukena makenaga no riria urathwo ni andu aganu andu no kurira mariraga bururi uyu tukinyite haha ni tandu turathwo ni andu aganu ni turanyitana nikio turathira mbere na kurira ugu niguo ndekura atiri ni mamenye atiri the more marahinyiriria andu the more there is so generation ino tiere yari itu yendagirio guoya kana ire yari thutha witu yendagirio guoya ino ore ramihinya no gwe yendete kwanja mundu ramihinya muno na ndongena kumenya wega biu tha ici ithe andu ingi turi aciari tha ici tarwa ciana cia thiko ici ire turarera ore ramuhihinya niguo nda ukuonia uthuthu gutire kundu ndwara wanyita so ikoragwo njira njega hingo ire urariria mwana ucio akamenya sense yake mureka atia murariria horo ake nikoragwo violence begets violence. Yes wakiri wenda kugetha dige kama derero ni nominated MP utako Shiro budget finance bill ni rarireirio ira bunge no na kinya mwezi madoi ndo taranyita ithidi akwira atiriri ithidi akwira noko maundu maya mothe megutinda makierererio ndo taranyita ndaiga horo finance bill ndaiga atiriri once mariria budget finance bill once it is tabled irehagwo yambagia kwaririo ni muingi no riri ordinary ni tungiuiri ati ni rarireirio ordinary ni tungiuiri ni rari bunge no tha ici gutire mundu ui ni rari bunge ona gutire mundu raririkana koguo he maundu mangiuka mahituke even na ni amweri uyu actually ugiririkana ngoro ni last year ri nigetha anake na iritu marurungane ri mathire parliament mweri 25 hindire yavotagirwo muthe ni mweri 10 na ki koguo mweri 18 na koguo ni within a week from today ni kuga ni ya discussagwo thiini wa parliament koguo process ya finance bill ni yajitie na iguru muno then na nikio ginya muiritu urio gwitwo Rose Jerry uririkane haria oyagwo ni haria athondekaga mutambo wa guteithiriria andu maikie maoni mao thini wa email-ini ya parliament we muci utagutinda ugiuka ginya committee-ini kana ki koguo ni process yajitie na irathi na mbere na uguo uragweta gatonye no ikorwo diversionary tactic ya kugutha nyoni igiri na ihiga rimwe ati umuthi tutira discuss maundu maria mara raise ro thini wa budget tutira discuss maundu maria me thini wa finance bill tutiraririria ginya uhoro wa EPRA na kuongerera feturu aria rongereire ni iragwetirwo thiku igire 3 thiru so thaici maundu maria riu tura concentrate na mori ni tarimo marendwo matuike niyo national discussion atindira president akarugama mundu gwitwo Lagat we ni ndakweheria wira we mundu gwitwo Murkomen ni ndakuruta kuma internal security ni ndagutwara mathako-ini ugathakire kou ni ndakuruta ng'ania akigeria kurishafo maundu macio mothe no already ndikani wigwite na gukurungu kwina tumiario na tumamas twa kwina rishafo iroka nene angikane koguo na cenjanie ginya maundu megie security makoneka tatwage akihonia no ririkane no ni thirikari yo iguthaka na maundu maya muno hindiria andu maumirire makienda mogaruruku thiini wa economy mathire magicaria political solution handwa economic solution koguo no gukorwo gaka niko kanya karia getereirwo within a week's time wigwe ni gweko marishafo macio nigetha riu bururi woneke ni wahorera tondu maundu maria mothe maratumite andu marurungane ni mahinga kamane gaturekiere tuyo ogacira kau wagerera no kongogera muthenya wa ira thiini wa bunge kindu kiria turakuire muno ni kia Millie Odhiambo agicakaya kuragwo kwa mundu ucio na ukona onoko ndirari ndereti nene ri kiundu kiu kiuma bururi-ini no kio twakua thiini wa bunge koguo it doesn't mean ati onokoro ni rarireirio yani onokoro finance bill ni rarireirio ri andu matinamenya tondu kiria kiramakuite hakiri toguo rauga ri ni kindu gitagwo
tharĩkĩro kana brutality ya borithi ona ngathĩti ndĩandĩkĩte maũndũ mau mothe ngathĩti ĩkaga ũguo ngathĩti yandĩkaga story ĩrĩa andũ marenda kũigua Ĩrĩa marenda kũigua. thaa ici ũngĩtinda ũkĩra andũ ũhoro wa finance bill ũmekwamba gũkwĩra botige Nĩngũririkana nginya ngathĩti ya The People ndikana nĩ wiki ĩno kana nĩ last week yandĩkĩte ga story tofauti onayo no mwenyewe no warigirwo nĩkĩ mataratwarana na mahinda na maragia ũhoro wa budget gatonye ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ he kĩndũ kĩroka kĩa mweri 25 kĩrĩa kĩngĩhana tarĩ kũgwatia mĩcumaa kũririkana ũrĩa gwathire na korwo no tũririkane ihinda rĩu rĩ ona ũmũthĩ ũyũ tũtingĩhota gũ-quantify nĩ andũ aigana nĩ mbeũ njĩthĩ aigana makuire kumana na maandamano ma mwaka mũhĩtũku ma finance bill. Number 2, andũ aya makorwo makiumĩra rĩ most of them tikuga matigire mahinga nduka ciao kana biacara ciao moka mũrũrũngano. So most of them onao matirĩ na mweke wa gũthiĩ wĩra koguo they have nothing to lose atĩ he kĩndũ maragitĩra no nĩ marona atĩrĩrĩ korwo twĩna mwathanĩre mwega ũmũthĩ ũyũ rĩ ingĩrĩ wĩra korwo maũndũ maya matirahanĩka rĩ bũrũri witũ ũngĩrĩ mwegega economically na kinya socially koguo andũ aya nĩ determined kumĩra no nani ngacoka ngona atĩrĩrĩ neo thirikari rĩ nĩ determined kũmonia atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ tũkũng'ethanĩra na inyuĩ na ira ĩrarĩ sign ya kũmonia atĩrĩrĩ mũkĩharĩria nĩ ũndũ wa mweri 25 rĩ rorai twĩharĩirie na mĩũthĩ na no ithuĩ twĩna mĩcinga koguo ngona kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩa gũtũguoyohia kana nĩ gĩa kũguoyohia mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩkorwo makĩenda kumĩra mweri 25 maingĩrie guoya na angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere your theory can be very true atĩ no tũingĩrie maũndũ maingĩ no tũingĩrie guoya maũndũ-inĩ maingĩ ũgetigagĩra kumĩra ũgetigagĩra kwaria tũcoke hĩndĩ atĩ ndũngĩaririe cia the former two president no na Kenyatta ndadiscussagwo matũra-inĩ nake Moi gwa Kenyatta ti utiarĩ kĩguoya kĩu kĩnene no kwa Moi nĩ weragwo atĩ Moi nĩ arathikĩrĩria ena andũ ake gũkũ rĩu twahota gũcoka makinya ta 10 kana 100 rĩmwe na thutha kũndũ tumĩte ũrĩ ikaraga na hahũ tondũ ndũĩ mũriganĩtie nao na reke ngwĩre gatonye he hĩndĩ ndĩrathire session ĩmwe kũrĩa Juja okuu Juja na no ngwĩre gatonye nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atongoria arĩa maigaga nĩ Agĩkũyũ me thĩinĩ wa thirikari na to thĩinĩ wa thirikari nĩ kinya honge cia thirikari makeyũragia kĩũria kĩmwe. You can imagine last week twerirwo out of base commanders 18 kana 19 12 maimĩte kabira ĩmwe. Session ĩyo atongoria ĩyo ndĩrakũra ya Juja atongoria atatũ anene the OCPD, the OCS na DCIO ingĩ mwĩta ũguo angĩkorwo no ũkoragwo mũnene kũu all of them are from that same tribe. Wanyita koguo no tũkorwo kinya kũrĩa guothe tũrĩ tũsaraũndĩtwo nĩ andũ fulani maratwenderia guoya koguo nĩ wega tũkorwo twĩkĩabu maũndũ-inĩ mothe nĩguo tũtigakoragwo atĩrĩrĩ tũracuka maĩ tũikarire kĩ higa aya Macivo nĩwe gwatuĩkire nĩ mekũheo borithi tene wa Kiricibo nĩ marĩ borithi gwĩcoka gwĩtuĩka nĩ mehererio rĩu marerwo nĩ megũcokerio borithi reke njigue woni waku gĩkĩ no kĩũndũ gĩa gũtigĩrĩra thirikari ĩgũkorete nginya haku mũrango-inĩ kana nĩ kĩũndũ gĩa kũgacĩrithia ũgitĩri ambonyitĩrĩrwo hau akĩringĩũka kwambia nawe nĩgetha ũtwĩre thutha-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mĩario President William Ruto nĩ aroigire niĩ ndikaneana mahinya ma gĩthirikari kũrĩ andũ mateyũĩ na ũririkane Oscar Sudi nĩ atwĩrĩte kura ingĩkaga kũigana nĩ tũkongerera nĩ mĩario aya horera oro hau nguhe namba ya thimũ ya kambuni ya Top Care na nĩ ngũkwĩte maũndũ maingĩ megiĩ kambuni ĩno na ndakwĩra ũndũ ũrĩa makoragwo naguo wa mwanya nĩ atĩ warĩha deposit nĩ magwĩtĩkagĩria we ũkorwo kĩambĩrĩria mwako waku mena mũgũnda kũrĩa Juja 595 na mena mũgũnda Jos Kaguda Road na kuo gũkũ kenderio 395 namba yao ya thimũ nĩ 0708 000 999 0708 000 999
Fegi ya NCBA riu no ithiete na mbere kwandandura utungata wao. Ni mahingurite ruhonge rweru Kawangware niguo kurehera aikari a Kawangware ona matura maria marigiceirie utungata wa fegi hakuhi nao. Na gatano tariki 27 June ni magakorwo na kirugurio kinene kia ruhonge ruru haria Naivasha Road, Soko Safi Mall, ground floor hakuhi na Lukman petrol station. Ni ukeyumiria ucemanie na atangathi aitu a Milele FM magikurehera igongona riri imwe kwa imwe. NCBA, go for it. Wakamau oyo riu ni iria rirauma hota mai eni okahinda kanini ukaihuria ndo kumanda wamenya uhoro wa Katomin maziwa kuma kwa Osho Chemical maundu makwa mothe ni nywe Detwe hau na nigi thegia wa Katomin maziwa ya ng'ombe ciria nigi twena Katomin Stock Lake ya toshaho ng'ondu na mburi ni undu wa kiguni hari mahiu maku magakura na ũgima mwega wa mwĩrĩ na makongerera kiro ndukariganirwo ni Cattle Lumber Blocks ya gucunwo ni mahiu riria menda Cattle Lumber Stock yokaga na rangi mutune kana white na ithondeketwo na ũtaramu wa igũrũ ati mahiu mariguaga cama hau kanua-inĩ Wakamau ni wathomithia biũ riu nenie na Katomin maziwa na Cattle Lumber Block eni ni giakou niguthie riu indo ici njega kũrĩ mahiu ciumĩte Osho Chemical. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Neza izatu na dakika 38 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu cio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Ayo kamo ike igana rie gaturu mwemwe ayo kamo ike igana rie gaturu mwemwe no kogatigagia kameme epe kayo kamo ike kameme epe aya tugethie na mbere thiini wa barathana o ringi ngenda gukwariria murimi tondu kambuni ino ya Osho Chemicals ni koragwo i mutirithia waku ni makorwo makienda we ndugathie hathara thaa icio go marakurehera mineral supplement etagwo Katomin maziwa ni kuga Katomin more milk ni supplement ya gutigirira ng'ombe yaku ena kiria giothe rabatara nigetha gie na ũgima mwega wa mwĩrĩ nda ng'ombe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ni gukuheiria uria kwagĩrĩire neno supplement ena ũingĩ wa phosphorus ena ũingĩ wa calcium ng'ombe iria nĩ gwaga ukaigua nĩ gocokire magũrũ yago mũrimũ ũretagwo wa milk fever macio mothe nĩ mathĩna mokaga nĩ ũndũ wa wagi wa calcium wathi agrovet yo yaku nawe etia Katomin more milk kuma kwa Osho Chemicals gutigirira riu ng'ombe yo yaku sawa na nĩgũthiĩ na mbere na gukuheiria o ũrĩa kwagĩrĩire. This June on Next Superstar, the pressure is on. The search for Africa's next hitmaker just got fiercer. Don't miss a moment. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. It's vocal battles, show-stopping performances, and edge-of-your-seat showdowns. Who will judges Motive, Size 8, and King Kaka choose to move on to the next round? You can also buy a DTT StarTimes decoder at our business halls countrywide. Dial *858# for self-service or
call our customer care on 0730-710077. Offer starts June 13th to August 16th, 2025. Terms and conditions apply. Star Times. Enjoy digital life. Niyo majira maya maundu madirikite tiviri ya thukuru rent mani mabataro maingihite kuingiha ai uragitakikane kira ni urega kari rutumire logbook ya ngari yo yaku one ngopo we aca makambuni makoyana ngombo cia logbook mahena na interest ya rate iguru muno mani ndingigeria reke nguire mwangi kwa Mogo Kenya uraheo ngombo na zero upfront cost, zero loan amount deduction, zero application na valuation unayone zero. Wenama Mogo Kenya ni kambuni heanaga roni rwa logbook no heagwo within 2 hours. No heo kuma $7,000 o ginya 3.25 million. Interest ni ya the few ukaheo mieri 30 kuriha ngombo yaku. Urabatara o logbook ya ngari yaku, kibande giaku, M-Pesa kana bank statement. Ku apply share rurenda-inĩ rwao mogo.co.ke kana uhure 0768 469 112. Others charge more. Mogo charges less. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 42 Mathao kimenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families no thondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩgakoragwo nĩ kahinda gaku kega ĩgagwĩkena. Haya, que tuthiĩ thĩinĩ wa brother wakiri nĩ ũrasapoti macibu kũheo borithi kana ũreciria gĩkĩ no kĩũndũ o ũguo twaiga hihi gĩa gũgũkora nginya kũrĩa macinani kana gĩa gũkuonithia rĩu nginya macinani twĩ kũu? Your view? Well, my view ndĩrageria gwĩciria what I would say about that. Tũgĩkũra mbanaga tonyete borithi macio nĩ makoragwo na borithi nĩ mahũthagĩrwo wega kana hĩndĩ ĩmwe nĩ mahũthagĩrwo ũũru? Hingo gwakĩrĩ hingo ya Moi kuoguo Shifo na nĩ macio maingĩ ona mansaraga directly kũrĩ Moi, directly to the president. That is one of the things presidential things changed and akĩrĩa nayo ũngĩrona things have changed so far, especially nĩ ũndũ wa katiba ĩrĩa twĩ nayo rĩu on paper kana reality. On paper macenjetio nĩ katiba. On reality, yes. Reality, the fact is, machivu mantigithia na borithi. That is the reality on the ground. Now the reason nile magagothie na borithi nile especially administration police and the Kenya National Police mari under the National Police Service. Icio ni cigo iria igire cia National Police Service. Na command ya ikoragwo iri a total different command kuma oria tukume discussaga kuma kuri IG. Na ũngĩthoma katiba nĩ harĩa andũ gũthoma gĩcigo kiugĩte atĩrĩrĩ IG agĩkaheo instructions nĩ nginya cabinet secretary wa interior no mwaka aheo instructions icio in writing. Na gacoka kauga atĩrĩrĩ no ndangĩ direct maũndũ megiĩ investigation na management ya borithi na mĩcara na ndangĩ meaning that IG is supposed to be a very strong person. Hihi nĩ arĩa tũkoretwo nao nĩo matagĩkoretwo marĩ mahinya macio tondũ on ground ni tofauti. Yes. No rĩrĩ ũguo ũraiga kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie kana no njuge macibu maheo borithi rĩ to an extent nĩ hakinyaga handũ andũ makambia kũhana ta rĩrĩ ta marenda management ya security na force ya borithi ĩkorwo harĩa thĩ mũno. Ta rĩu gwitũ nĩ kũrĩ macibu ta matano ũguo kana kĩndũ ta kĩu in the whole region. No police station ĩmwe kana igĩrĩ. So andũ makayũria atĩrĩrĩ at the point where ũrari kwa security rĩ rĩu ehereirie siasa, how do you people would like it to be managed at least at a lower level nginya korwo ikinya harĩ cibu. But ũkĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie nĩ atĩrĩrĩ wanarehe borithi wanarehe cibu ũmahe that power ya gũkorwo atĩ they now have even the armed police na mena mahinya macio mangĩ ma gũkorwo makĩruta mawĩra ma gĩthemba kĩu harĩa macinani piũ rĩ rĩu warehe thirikari yarehe maitho mayo harĩa thĩ mũno in terms of police administration. Thirikari hakuja mũrango-inĩ ya gũkorwo harĩa mũrango-inĩ na nĩ harĩ kaũndũ andũ maroria atĩrĩ ta rĩu mwanake ũranyitagwo na kũrĩa mwena wa Homa Bay rĩ
oyo uretagwo atia Albert ni hari system establish in such a way that for icio cioka gukunyita kuu kwanyu muciiri nigetha gutigako cire na kindu makwihithiire ri uka involve chief wako nyumba 10 wona ni below the chief ni kwina nyumba 10 uka involve ando muthemba ucio nigetha riri andu makaigua justice is being done koguo maybe that is the point at which ona kugererwa atiriri akoni kwenda kunyitwo ri thigari iria ciina chief hau muciiri thigari icio cithie cimunyite ari cio cimutware borithi so that your process in a way andu mangimenya uyu agerirwo ni thigari cia chief abati atwarwo police station kindo ta kiugo I'm only trying to see the same mwena uria sane wa directive orenda kuona uguni wa kiugo niki ni ndarora ona ndirona uguni ona omwe wait a minute uria deke 2 point yo ndiroga atiriri ndirageria gwetha uguni but uria twi thirikari ino no ria nginya twi uria ikite maundu na borithi ciayo ri ndirona uguni yona ndirawa si ndakagwire ndomwe twambe tuyuria maundu very crucial tuyuria atiriri wakiri akiuga ati thigari cia cifu ni thirikari yatwara maitho mayo nginya macinani ni ndirona maitho yatwara nginya macinani ni ukora wayo yatwara nginya macinani yungijuria because takekuria atiriri cifu araheo thigari ni ndu wake cifu ni borithi tengetha kauta kunyita jo ndauria atiriri is the chief and enforcer of the penal code no ajita kama hitia criminal okay trial under the penal code is the chief and enforcer of mahitia me penal code he's not okay hasi 44 turera te kanyita njohi icagi ni mahithukagira dance kunyita njohi mahitia mauwe ne meritwo wega ni watho uria mekaga tia na police station ni kwenda borithi na nikio mundu atwarwo borithi nigetha borithi gago process tondu cifu ndari go process we mwenyewe kana ukunyita ga gwika atia ina tha njura thirikari irageria gwika atiri tareke tumbe tutuike critical thinkers tuyurie wega biu tondu reke ngwire ndeto ni cikwenda ikario uyu ni president wa twira ndaka handover actually yes etoke that is number 1 aya ni asudi maigaga ati ona kura ni magetherera sija gwika ati tokorwo hihi thigari ici cirarehwo cia cifu ciuke nginya kuria macinani nacio gunzi cithondekwo gugu tauni-ini nigetha riri nyamu no mureta wa ntamu kana imiria mundu aregere hau ndwajita nadi tumurano wege ndio bino gwicira ndreciria ihura mundu eciragia ngeuria atiriri ganzi ici irathondekwo na network ino irageria guthondekwo ui fata wayo niki nigetha gwike atia tondu thirikari ire fatie gukorwo gikani atiriri ifatie gukorwo promote democracy promote maundu the rule of law no riu ira niyo iratutwara into anarchy yo niyo ira facilitate anarchy tokorwo hihi tura andu itu maraguthwo maguoyo hiyo nigetha tumenya thirikari ino ni ringaga mundu ndienda wana nigetha ndekana ongerera kura guo majugaga ukamenya matikwenda wana no kuguthwo waimira okay could it be a possibility okay uria ndiroria kiega getoke ha president kuga dakane ana mahinya ma thirikari kuri andu mateyui tari make sudi ni igite kaundu kau muhecia gweta ati kura igikaga kuigana tukongerera Kamket oigite ithuĩ nĩ twĩgũthondeka ma president mathiaga mĩaka 24 MP ũngĩ agĩtwĩra nĩ tũrenda kuongerera presidential term mĩaka 10 nĩ mĩnini mũno ndĩngĩkorwo ĩhotete gwĩka ũndũ actually mũigĩte mĩaka 20 maũndũ maya mothe nĩ coincidence kana he ũndũ tũrerwo wa mbere gatonye twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ he narrative o ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere atĩ gũtirĩ gwakorwo na president wanathi one term. Sure. Koguo mane maundu marenda kumuonia atiriri mutingihota president akaenda kumuonia atiriri ni nie ndina ruhiu kana ni nie ndina instruments of power. Koguo akenda kuonia kirindi ni tani ngauga no ganengera na niri ngamunengera. No nyende kuririkania Mr President. Ngũria kiri wathugite ati hau. No nyende kuririkania Mr President. Ndatuirwo president ni uria wari ho the fourth. Atuirwo president ni a Kenya. Koguo a Kenya aya nio makandita maini atiriri no president August kuma ikoragwo 22 Ndio kuna debate ya date kasira zero twithanirio. Yes, neto kiuge ni August ya mwaka wa 2027 hatari na tutigane na date. No undu uria wi hori a Kenya nio makauga
koguo it is not about sudi no kiria maraturehera ri ni gukuonia atiriri we are in control and we know what we are doing and we know what we are going to do na ni kuonania atiriri ni maramwira atiriri mwari wathani-ini na ni twamurutire riu no muturute twi wathani-ini na twarikinya no hoti wa kumuruta mwena instruments of power. Okay. Kiu nikio kiundu kiria riu manjiriirie kurehe gia gwendia guoya bururi mugima. Kinya ni ukuigua gicagi-ini mukiagio na mundu kana matura-ini kuria tugiikaraga mureciria no mweherie mutongoria wa bururi uria wiho amurute mwe in power na mwikio meaning kaguoya kau na narrative kau ri no kahunjie mwekinya hindi ya githurano ri ugakoraga mundu areka atiriri ona ko turaikirio uyu ngiri ndangiruta uyu riu no ukore akiona kura ni kaundu ka ni narrative marenda gutwenderia niguo tuone ndangiuma tutuike hopeless no gutire mundu neagwo wathani ni mutongoria uria wiho uneanagwo ni ake ngoigwe muheshimiwa mutonya na tutanoka hariwe twabe tutithio ro hanini o ringi we murimi we wina ng'ombe cia iria nigetha ng'ombe yo yaku ikuheiria wega ni urabatara kumuhe mineral supplement ni umeheaga thara ni umeheaga maveve ni umeheaga nyeki ndungihota guthima wega umenye nyeki no ina calcium igana atia rimwe ni ukoraga ng'ombe yaku ni yagia na calcium deficiency utigia rwa calcium igakigia mathina nikio uramehe ino Cattlemen More Milk gutigirira ati riu mathina ta macio ndugikorwo winamo wathie Agrovit yaku nawe etia Cattlemen More Milk. Wacheni niwaambie madem. Next week tunaanza facial na massage. Sasa umeanza stories za jaba. Hiyo do unatoa wapi? Cheka tu. Haujui sasa unaweza borrow up to 250k on M-Shwari. Nitaleta waxing, threading, human hair, manicure. Sasa unaweza pata loan of up to 250,000 Kenya shillings ikiwa na interest of as low as 6% na ulipe within 30 days. Kujenga biashara na maisha yako with M-Shwari, simply go to M-Pesa, loans and savings, and then M-Shwari to get started. Serum, vitamin C, hyaluronic acid. Aya, reke tucokerere thiini bado tutanacoka thiini wa baratha o ndumiriri imwe. Legends. Kama huyu legend wa nyumba, huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia, unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Yes, for sure nimetabe ya kameme kayo mwingi rwimbo runa no ngwinire ni ari nie mathaa nĩ matũtengeretie mũno na ũririkane mũrĩmi ũrĩa ndakwĩra atĩ wenda ng'ombe yaku ya iria ĩkũhe irio ũrĩa kwagĩrĩire iyo ng'ombe yaku ũramĩnengereria supplement ĩtagwo Cattlemen More Milk. Aya Mwashimba Mutonya na ihenya ũtwĩre tũndũ tũtũ tũkoretwo tũkĩario we nĩ ũrona hena correlation ya mũthemba kana he kaũndũ tũrerwo tũtekwĩrwo no he ũndũ mũndũ eragwo ũndũ atekwĩrwo he kaũndũ karario na karathi gagĩthondekagwo kahora narrative yanjagia ũguo uyu akagweta kiugo haria uyu ungi akagweta haria gatheti-ini akandikwo kwina public participation ya kwaramia term ikinye nginya miaka 7 kana miaka 8 na handu heno 5 angi ukaigwa makaiga kaba miaka 4 ugacoka ugathii ukaigwa ihi ona gutiri president wana korwe one term uririkane kiugo kiona no mokite na kio makiuga president witu ndangithie one term ucoka uigwe mundu ta uguo wagweta mundu ta Kamketa kiuga oni mari mena experience ya kuruta president ogwikara miaka mingi muno ni moi formula ya kuruta president ogwikara miaka mingi wacoka warora maundu macio na maundu maria riu marekeka kahinda-ini gaka warora uria Nairobi riu taru kuraikara all presidential tour na to Nairobi nginya Mount Kenya ni ukurikana nginya Rigathi Gachagua ndi no rathiururukaga ni ukuririkana o athie mathiko athie kanitha agatumirwo goons andu organized na borithi akundu kuu makerwo ma relax matikagerie guthie guteithura haro yo ongoro ni Nairobi ona rira president arokite ni ukuririkana
kuririkana ta riu Thika Road ndiagerekaga andu maboragwo kuma aria me ngari-ini na aria mathiaga maguru koguo ni kaundu karonekana ni system irathi na mbere coke uririkane oro riu president ni aracokire aragweta ati kwina uhoro wa ati ni agukorwo akiandika anake na airitu mbeu njithi makiria ma 110 aria magukorwo makiuga ni magucokia kazi mtaani o aya na Mheshimiwa Ikonya ni njui ni agukwirwo ni kurikana taru hindi iria Kabogo na Waititu mahuranagira giturwa kia governor andu a kazi mtaani nio mahuthikire muno kumobilize mwena wa Waititu nigetha magerie kuhotomia mundu gwitwo Kabogo no oneke ndari na andu so ona iria yothe Kabogo ageragia gukorwo gucokaniriria andu na mbia ciake cia muhuko aya a kazi mtaani moyagwo gukoywo akabete cohorts gukoywo agikuyu ari muru athika aku magiuka haria magakorwo mari andu macokaniriire andu ari he already tondu me system-ini na payroll-ini ya thirikari na magoka kugeria gutindika agenda fulani watwarithania maundu maya mothe uria riu maroka matwaranite ni kuonania ati mundu wothe kwanja ugukorwo akirugama giti atari mwena wa thirikari agukorwo na kahinda karito muno kungikana kinyanira ati nginya cifo ni magakorwo riu na borithi umenye magakorwo mena information nginya ya kuria mashinani ati mundu gwitwo wakili wa Home agithi gwika kamucemanio gake haria Munyange na aikaria gicagi kiu kio kana itura riu riake ria Munyange cifo wako unioi na tondu ni moe mundu gwitwo wa Home thuku mwena uriku arahura siasa arorereirie mwena uriku mucemanio wake ndakanetikirio akorwo akiwika nino niyo aim nene iria irakorwo igiko koguo kiria kurekeka mareka ni go coordinate effectively kuma hari iguru nginya guku thi gutigirira gutire mwario wa opposition ugakorwo wina uge mwaka wa 2027 gwenda kuria wakiri hande ngomba ni kugate yes gwenda kugatiriri na ihe nyama mathira thirikari no rirekaneta ni rekatiriri taru andu batinda makiuga horo wa ntam na yo thirikari raiga ni guthii na mbere tuguo maraiga ni meguthii na mbere ndita kugatiriri ndikugeire heho muno a good example ya ukiugo no reko ndikugeire heho muno reke ndute furana asoka iga nyingi heho eno ni thii na mbere karuta nginya sati ugatigwa na vest ati ndikugeire heho wago no kokiongerera nguo kaokiruta yo ragiria kuga no andu itutuma he mwihoko tutikaguoyohio na tutigakue ngoro ona mutwe kwatia kana twe twatia no tugutigara andu iganu akuribarit bururi uyu tareke nguri wakiri president ruhiyo ruria gati kwa president ruhiyo ruria runeanagwo hari ari nigetha kamuvorithi mujeci uyu akoragwo thutha aruge mwena uyu ngi ruhiyo rwacenjania ri rungiaga guthie Kasarani ri akegura atirira rohithwo ri akendariria atirira ndiwicia watho no akinyita hau ni hari watho witagwo riri Assumption of President Office of the President Act Section 14 ya watho cio ni providaga atiriri president arikia muthuri riu arikia go sign certificate of inauguration arikia kumisaina hau niho akanengerwo ruhiyo ni watho ni ugite the outgoing president shall hand over ruhiyo na constitution icio cihandagwo over ni already president woete oath already ni igirite na oath cikoragwo cirĩ igĩrĩ oath of allegiance na oath of execution office that is your mouth legal no already ikanegerwo ruhiyo rũu rĩ ni president already watho ũcio rĩ tondu ni watho rĩ ũrĩ under the constitution mawatho mothe moka under the constitution niyo ĩheanaga ũrĩa president egũtuĩka sworn in na maothi macio merĩ marĩa ekuoya na arĩkia kũmoya na amoyaga in public na akamoya before the CJ or the deputy CJ na arĩkia kũmoya he is president kana ũyũ ũngĩ nĩ egũka kũnengera na moko rĩ it is a provision ya watho ũcio tũrauga assumption of the office president no age gũka president uri orari ona no akorwo akiri murwaru ni tukiona ni kurega ararega guka no akorwo agikiri murwaru no akorwo ni arega guka kana ona no agikorwo ahene irio so all those are neither here nor there president uri office ni oete kiri under the constitution rohio ni agakinyirio kuri agakinyirio akorwo yugiraruka kuneana na katiba na ni anegera kwa katiba very specific katiba special ni ta katiba special na ni na katiba yake mwenyewe already president na katiba but nianegera wakati manende outgoing president so that one is neither here nor there he is already a president ngimana guoya tondu no kwika tukirwo mihuri ni arutwo kuria ngakiona kai karuhiyo gaka ona kwa makahitha tagaiko kwa mundu muci no gugituike igongona ndio njigua mbukire ngithii na mbegu ta miss ngigwe karuhiyo gatironeka riu maho ora ucio na ndanyita na ke Mheshimiwa Ikonya roiga
ona kahiũ kangĩ gando no mahũthĩre sriracha tondũ tũrĩare sriracha ona discussion nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria mangĩkorwo magĩcirĩrĩria ũguo atĩ ndikaheana ũtongoria ketũkinyia hau ĩyo yuma baratha thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ mĩtambo ya Kameme FM tidia thayo wendo wa kũhoreria ngoro wa